The only thing about tunakumbuka mambo ya film industry. Yeah, thank you so much. You're not left school, train talent. Need you to be coordinated. Chumsalendo. Yeah. Veronica Tururu. James Kariuki. Horo wa acting nitoyogerero very seriously no ri utadondro kire training ni no neguhota guthie kwirutira na kuariria youth aria angi tukoragwo nao mahote kwirutira na kuingira programu-ini ici cia training cia acting kana ona cia mivira o program yothe yareho tukerutira tugathie tondu ni ciratu empower muno na ni ciratuma tukahota also ginya gwiciriria ginya uria tungikarania na andu angi guku nja. Koguo ni program njega muno ici na no nyende cienderee piu na no nende also ginya national government handu ha kurehaga politics ikarehe ginya program ambacio cirateithia andu muno. Gaka ni Kenya kega na mundu wothe angiona kanya ta gaka ndakareke korire wona handu ungihota guthoma ugathii kuoya opportunity ona ugathoma. Mbeũ njithi ni bataire kuheo mathomo maya tondu most of us twita mbeũ njithi ni turi na talents out there. Tariu ta Kiambu twina talents nyingi muno. One of them ni teno acting. Actors yani ugakorwo wina talent yo ya ku act no nduri na chance ya ku expose your talent. Undu mwega muno tondu giki ni kiambiriria gya guthondeka mawira anake aturathomithia na iritu turathomithia tungimathomithia muno gutire mawira maroneka matuikaga a bit frustrated na makanjia mitugo iria tugaga mitugo itari miega no riu ona twamanyitania na kothi ici. In fact kothi ici ni iria tureta inyitanite na kothi cia uruti wa wira na moko mao. So basically ni ndakena muno muthi tondu agithomo kiu andu ciana ici cia heo na kuma tha ici ni twacira nao ati gwikinya mieri ingiri ni mekuhota kuruta thinema yao ya mbere either thinema ya iria tugaga thinema ndaihu kana thinema ici nguhi o uria meguka no twina ati ni mekuruta thinema yao tutathiete muno na tuge atiriri ya ongerera TV cia riu iria twina cio thiini wa Kenya ri urakora content iria local ni kitu ta 20-30% ithiete muno na ngwiciria kwi hindi twekirite watho tukauga local content ya TV iria tugaga local ikorwo 60 to 70%.